God madani ya gocha murega ndiwe mwana ya mumenyereere ona ni ndi mwega makiria ti ni mwega ni kai mwega muthenya wa umuthi ndoka kuhoera andu aria bread winners andu aria makoragwo niyo mwihoko wa family ciao na kinyo muthi uyu matiri mafanikirwo ona ngi ni makirite makoria kai gutari ngai kaguthiaga atia ndoka tu ngumiririe ngwiria atiriri hindi iria Hagai aingatirwo ni Ibrahimu aume gwake hindi iria Hagai mari weru-ini na mwana wake Ibrahimu tuiguaga ni aheire Ishmaeli mai na kadithi na mai macio matingiakinyirie Ishmaeli kuria mathiaga na nyina Hagai na ndoka gukumiriria ngwire atiriri Ngai uria waririkanire Ishmaeli ewero-ini ononekete ta atari mwana wa kiraniro tondu ahanite kinya ithe ta mute tarikia nake ndoka gukumiriria ngwire atiriri Ngai uria wenjeire Ishmaeli githima ona nyina amuigite haraya nake ndakone agikua kimwenjera githima niwe ndoka gukurehera muthenya wa umuthi mwana itu ndoka gukwira atiriri Ishmaeli no koro ndari mwana wa kirikaniro kana wa kiraniro ni tondu hindi iria Ibrahimu erire Hagai mathie na mwana wake Ishmaeli ni tondu ni arikitie nao ni tondu na ni agite bata wa Ishmaeli ni tondu mutumia wake ni arikitie kugia mwana muthani agocwo no muthenya wa umuthi ndoka gukumiriria ngwire atiriri Ngai uria watumire Ishmaeli na akimwanjira githima wero-ini ucio niwe ndoka gukunengera Ngai uria watumire Hagai ndakone mwana wake agikua muraika wa Ngai akiuma iguru akira Hagai wihugure wone Hagai mwana wake akienjarwo githima makinywa mai na makinyotoka ona no koro rikinya ni makuire magithie namo muthani agocwo ucio niwe Ngai uria ndoka gukune muthenya wa umuthi na ngwire atiriri gutira makania agereire mawero maigana gutira makania ona mitandiko na mitandio kiria ugereire no ndoka gukurehera Ngai uria wari na Ishmaeli ona igitwo haraya ni nyina ndakone agikua ni tondu wa kunyotera weru-ini no Jehova ndetikiri Ishmaeli akwire weru-ini ucio niwe Ngai uria ndoka gukurehera Jehova ndoka mbere yaku gukwira ni thengio na ni wega Ngai angiitwo ni ithui marigithathi ma family citu Ngai ona Ngai witu ona miaka ni thire Ngai wa Isiraeli na gutire no ndu kuroka Ngai wa kigongona aingi kinya ni makuite ngoro Ngai wa kirikaniro no ndoka gukwira atiriri Ngai muthenya wa umuthi ni njui nduriganiirwo ni ithui Ngai wa kigongona ni njui nduriganiirwo ni marigithathi maria matari kindu no no magwetereire Ngai ni njui ni uroka gwika undu mweru Jehova Ngai wa Isiraeli ni njui Ngai ndwagite mubango winaguo ni undu wao Ngai no ndaguthaitha Ngai ndakwiria atiriri Jehova ndukanetikire magathie mbirira-ini matahingitie ciiraniro ciao ni tondu Ngai witu ni uri hinya na uhoti o ta uria wenjeire Ishmaeli mai githima-ini na muthenya wa umuthi ni tuiguaga na tukamenya ati mbari ya Ishmaeli ni ndongu muno Ngai witu twenjere githima weru-ini o ta uria wenjeire Ishmaeli githima weru-ini ona nyina agite mwihoko nake akona te gukua Ngai witu ndwarekire akwire weru-ini ndaguthaitha Ngai ndukareke tukuo tukigeragia ndukareke o tukue Jehova twenjere ithima Ngai twenjere ithima Jehova na tondu Ngai ni wiguaga ni njui ni ukwenja ithima na aria maigite mwihoko kuri we na magagweterera tu Ngai makoo mona gugweterera gutari undu ungi moi Ngai cuthiriria ngoro ciao tu igua tha Jehova Ngai igua tha Jehova inari korwo Ngai warathima umwe wa nyumba itu Jehova nigetha kahumbiraga wonje wa micii Ngai witu Jehova ciana ici niwe ndatigira Ngai na tondu we niwe uvi o mundu weru-ini uria ri Ngai ndagutiga maweru-ini macio mothe Ngai umenye uhoro wa kwenjera mundu githima thiini wa ritwa riaku Ngai the muriu na roho na Jesu ariwe mukuri witu tuhoya na twetikia